Kuma o mathaa-inĩ ma mĩaraho, atongoria ngũrani ya kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa ũkabi guothe bũrũri-inĩ mekinyirie kĩharo-inĩ kĩa University wa Masai Mara marĩ na itanya rĩa gũcira hamwe maũndũ marĩa maramahutia, maũndũ ma mĩgũnda makĩmũrĩkwo na njĩra nene. Sisi wa Masai tumeuza mashamba ndio. Lakini tulipouza hiyo mashamba tulifikiria wale ambao wananunua watakuja kuhifadhi hiwe wanyama wetu wapate mahali. Na hii watu wote wamenunua mashamba kwa sababu ni wengi. Wasiweke electric fence, wawache tu. Ndio hata hiyo ng'ombe yetu wakienda kukula wakule kwa sababu hapo ni kwetu. Wengine wameongea hapa juu ya mambo ya Kidong Ranch. Nimeongea na viongozi wenu juu ya Kidong Ranch. Nimeongea na Rais Uhuru Kenyatta juu ya mambo ya Kidong Ranch. Mpaka jana akanihakikishia kwamba anashughulikia hii maneno na suluhisho tapatikana ya kurudisha kila mtu. Na hakuna mtu atatolewa kule Kidong Ranch. Sawa? Hiyo ni hakikisho mimi natoa hapa. Tunataka Wakenya wanaishi kwa nchi yao sio kama squatters au kama wageni. Migunda huko Kajiado na Narok na Samburu na Laikipia ni maũndũ magĩrĩirwo kwarĩrĩrio wega nĩgetha ũtheri ũkorwo wĩ hau. Atongoria aya makiuga ona ũtonga wa nyanjara cia nyamũ iria irĩ matũũra-inĩ mao ta cia Tsavo na Masai Mara nĩ mabatie kũgaĩrwo kĩgĩna kĩrĩa kiumanaga na ũgendi. This is our resource that we must have a say to manage and benefit from the resources that or from the money that accrue from these resources. So when we talk about these things, we are not actually telling other Kenyans that they are not part of us. They are part of us. Yale ambayo tunasema tutaki mtu yote afukuzwe arudi kwako pan. Tunataka kuona kama Wakenya wanapata haki yao pale ambapo wao wanaishi yote. Thengia ya gũkorwo kaunti nyingĩ cia ũkabi-inĩ irĩ na aikari na atongoria kuma ndũrĩrĩ ngũrani, gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũcemanio ũcio gĩkirwo na rũthiomi rũtaraiguo nĩ andũ othe, ũndũ ũrĩa ũrarakire atongoria amwe arĩa maumũrũrũkire rĩrĩ angĩ ona matinekinyia mũcemanio-inĩ ũcio. Mũramenya Kajiado na Narok ni county cikoragwo na all Kenyans, 42 tribes me gũkũ, so tũtiarĩrĩria tu kuga atĩ no ũhoro wa Maathai aca. Atongoria ya kuma ũkabi-inĩ ona gũkĩrĩ ũguo maugĩte matirenda gũthondekwo thirikari cia itarũ ta ũrĩa amwe mendekithĩtie. Riũa rĩkĩinamia maitho gũkũ kaunti-inĩ ya Narok, ndereti ya ngucanio ya mĩgũnda nĩyo ĩrainia mũrũri. Ndereti ĩno ĩkĩhokwo gũgathiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩbũrũri wa gũcirĩra riboti ya BBI. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Narok, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.